Rĩu ndeto ya kĩeha mũno na ya ruo nĩ ĩrĩkĩtie gũtũnga mũini ũmwe wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũgithi, a very sad and painful tragedy ĩrĩa yatiga Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno supporting him na kũmũmĩrĩria hamwe na famĩlĩ yake. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩa kwahanĩka, no mbere tũkĩanjia na ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie gũtiga Mũthoni wa Kĩrumba ararakĩtwo na ahiũkĩirwo mũno na gũkagĩa na njokanĩrio gatagatĩ gake mena baba wao versus Gathoni wa Mũcomba thutha wa mĩario arakorirwo akĩaria allegations she made on Muthoni wa Kĩrumba and even her dad, akiuga atĩ ũrĩa nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa wanyitire Muthoni wa Kĩrumba guoko oka Nairobi o ũguo kũmũteithĩrĩria through her education, atĩ kũmũhe nginya gĩa kũrĩa na ona nginya kũmũteithia in her career, gũtigĩrĩra Webito atĩ nĩona wĩra na nĩahota kwĩrũgamia. Maya akiumbũra in a recent interview kũrĩa arakorirwo akĩhĩta Muthoni wa Kĩrumba will one day regret, tondũ rĩu atuĩkĩte mũndũ wa kũmũruma, mũndũ wa kũmũthekagĩrĩra nenda-inĩ akĩmũcinũraga na ona akĩhũthĩra kameme kũmũruma. Na nĩguo Mũcomba rĩu aragĩkorirwo akĩhithũria marĩa allegedly atĩ ekĩire Muthoni wa Kĩrumba na atĩ areheirwo Muthoni nĩ baba wao akĩhoywo amũnyite guoko. Sasa wao wananichekelea, wao wanasema ati wanakunywa chai, wagoje siku yao itakuja. Kwanza huyu mwenye ananitukana, huyu wa Kameme, huyu ananitukana, baba yake aliniletea huyu mtoto amemshika mkono hivi, hakuwa anajua Nairobi, and I speak that with a lot of pain. The father brought me that child, amemshika mkono hivi, akaniletea third floor Sunrise House Koja. Nilikuwa na shule inaitwa Smart Media Colleges Limited. Huyu mtoto nikaletewa na baba yake, alikuwa analala hapa Nairobi under my watch for 3 years. Nikamfunza. After alimaliza, nikampeleka studio yangu mimi, nikampatia kazi. I employed her. Mimi nikam-employ. Now that she has landed in Kameme and she's successful, she can now abuse me. She can now ridicule me. She What? Can now bring me down. By the grace of God, one day that girl will pay. No thutha ũcio Roger, baba wa Muthoni wa Kĩrumba, arakarĩte mũno na ahiũkĩirwo mũno, nĩarĩkĩtie kwaria na akĩmũcokeria, kũrĩa wa mbere nĩareganĩte na allegations icio na akiuga there is nowhere his daughter was fed or even taken care of by Gathoni wa Muchomba, akiuga he was very much capable of raising his children, na akiumbũra na gũtheria there is nowhere wa Muchomba participated in the bringing up of Muthoni wa Kĩrumba or even her education kana kũmũhe gĩa kũrĩa, kũrĩa rĩu nĩaugĩte wa Muchomba nĩ rĩtwa aramũthũkĩirie, and it's so unfortunate mũndũ wĩna igweta ũguo no akorwo akĩaria maheni mbere ya kamera, mbere ya bũrũri wothe. Na rĩu agĩkĩmwĩra what she needs to do is to go apologize to the elders in Githunguri, acio nĩo abatiĩ gũkorwo akĩhoya mũhera, otherwise maũndũ maya gũkorwo makĩmwĩhĩrĩra. No macio araheanire megiĩ gũkorwo anyitire Muthoni wa Kĩrumba guoko, Roger has clearly stated those were all lies. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio wahanĩkire o arĩguo arakorirwo akiuga mena Muthoni wa Kĩrumba. Rĩu mũndũ mĩaka 4 rĩ, kaĩ gwathiagwo kothi ya gũtangatha ya mĩaka 100 nĩgetha ũritĩirwo? It is so unfortunate, very unfortunate. Niĩ ndaingĩrire Nairobi way back in 1975 and I was working with the Kenya Commercial Bank, Kenyatta Avenue. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoragwo ona nyeuthi gũkorwo ciĩ bengi nĩ andũ gũtara. Rĩu nĩ nyeni ndakĩagĩte kweri cia kũhota kũ maintain my daughter. Akorwo tuĩka ona bithi ndwarĩhire. Rĩu ona bithi rĩ, aramũrĩhĩra mũndũ, arandĩhĩra mothe bithi ĩyo. Tondũ ũguo nĩguo andũ marathiĩ makariganĩrwo atĩ thĩ ĩno ndĩrenda kwĩhũrwo gĩthũri. Mũndũ nĩ acoke Kikuyu, harĩa Kikuyu mathiko-inĩ ma ithe wa Kĩmani wa Icũng'wa, one harĩa atereire kĩrĩa. Na rĩu, by the way, angĩkorwo arĩ kũu Kameme rĩ, kaĩ inyuĩ mugaga atĩa kayũ ka mũingĩ? You just say what the people are saying. Mwacokera ũguo rĩ, what is the big deal? Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaheirwo irio mĩaka 4 na ngĩheo wĩra. Mĩaka 4 rĩ, ona rĩu rĩ, ona maheni mangĩ nĩ mendaga some just 5 or 2% intelligence. Andũ arĩa ararĩria nĩ andũ agima na nĩ andũ maramenya ndũrĩ mũndũ ũcio, ũndũ ũcio ti tataguo, ti mwarika ũngĩthiĩ kũheo irio mĩaka 4 wĩũ. Githĩ kũu ti kwenda kũ advertise nini how somebody is not even using kĩrĩa ũguo kũrora na mbere? Your brain. Ĩni na gwĩ test our intelligence. Rĩu rĩ, nĩ wega kwĩyanĩka ũguo. Andũ arĩa mararora mĩtandao ĩyo nĩ andũ mathiĩte cukuru na makarĩkania na mwarimũ, matiikaraga ndirica-inĩ. Nĩ andũ megũhota kwĩ na mone who is cheating who. Yeah. Wathi wa kanana ũroiga ũma na kĩhoto ndũkanahenanie. Ndĩroria atĩrĩrĩ Rũnja. Ĩĩ. We nĩ warĩhire bithi cukuru kana? Ũrĩha kana rĩu waikaraga harĩa bigitiri. Bigitiri nĩguo kwarĩ hostel ya airĩtu. O ũkarĩha hostel? Ngarĩha hostel, ngarĩha ruthi na kwanja yathiaga full bank check. Nyeni ciothe. Ciana ici ingĩ ciaku wathomithagĩria kũ ici ngũrũ? Rĩu ici ngũrũ itigĩthiĩte university cia Kabarak, private university ciothe tigĩka last born. Na nĩ niĩ ndĩraheo irio. We rĩu we na nĩwe tuĩte mami nĩwe ũtarahota ona kũheo irio. Marore wa mbere wamũkĩra university ka computer science private university. Ona ndĩroria. Wa kerĩ nĩ Stephen Kirumba, Kabarak University, found marketing and finance. Ndĩroria atĩrĩrĩ Rũnja. Rĩu acio othe ndware private university nĩ muo nĩ gũkũhe irio. Ĩ nĩ arakara akona private university na athiĩ akarore fees structure cia arĩa me mbere yaku. Kabarak ĩrĩhagwo atĩa? Eke mathabu macio acoke athiĩ kwathamia kanua hau kwaria cia kwarĩrĩra Rũnja. Ndĩroria We, by the way, we ona ndũrĩ na thĩna mũndũ arenda gũthakĩra rĩ, no tware athiĩ gũthaka na aciari kũrĩa. Rĩu nĩ You don't go gũcambia mũciari in the caliber, at the caliber of Roger. 73 years old, old man. Ehe, and it's still getting strong. Wallet hĩndĩ ĩyo ndakarĩ kwa maguta. Wallet was like not a big issue. Eh? Atĩrĩrĩ Rũnja. Ah. Wĩra ũyũ nĩ ndarĩhagwo kana nĩwe waheaga irio? Indo maũndũ mothe githĩ ndiangĩti kila kitu na kinya pocket money. Ithe ndwatũraga harĩa brass plate meal. Ĩ tuoka gũkũ hĩ. Andũ arĩa mwarĩ nao kũu makĩrĩ o muoyo and they can even testify nĩ cigana mwakomirio mũtekũrĩhwo mĩcara. Twakomirio. And it's on record. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩ cũ ĩrĩa akĩngorire gũkũ tondũ nĩ waiguire nĩ angorire cũ gũkũ ya kwĩgangara. Rĩu rĩ tondũ akĩrĩ kũu rĩ athiĩ akarora kĩrĩa ona harĩ ũrĩa favor ya Jehova. Favor ya Jehova ndũngĩmĩoya. Tondũ cũ ĩyo yathiĩ yambĩrĩirie kũ peak. Yes. Na ya peak rĩ, there is nothing much. Team macoka ĩgĩthiĩ na mbere kũ peak. Those are the Ti miracles ĩno, of the creator. ti ĩno ĩrĩa ĩngĩ twaingĩraga na gathaia. Ĩĩ one one ĩĩ kinya ũtukũ. Ngĩigua nĩ mwatitimũrwo. Agĩtũtitimũra. Mwĩtita titimũriwo. I can't forget that. Ndirĩ ndĩrakinya harĩa ha kĩriganĩro. Amibu. Nĩ nungagĩra kĩndũ gĩtagwo rosemary, which is reviving memory lane of a 74% of a black. Ngwendaga gũtheria hau atĩ nĩ warĩhĩirwo bithi ndigwo kaĩ wakĩte mũtumia ũngĩ Nairobi. Rĩu nĩguo andũ mathiaga gĩcambio no maracambania kũrĩ andũ mathomete marĩkanĩtie na mwarimũ. In fact what you call boomeranging, gũcokerera ũgaikia ihiga rĩkaringa ithũingo ta gatere rĩrĩa gũcokerera. Tareke ngũhũrĩra, tareke ngũhũrĩra oro rĩu. Atiki na athuri arĩa marahũrirwo kũu gwake kũu nĩkuo angĩrarũa mbara ya kũmahoreria tondũ andũ acio nĩo mena kĩrathimo. Mĩthirimo ya athuri acio nĩyo ĩna kĩrathimo. Maya mangĩ mothe nĩ matũhũhũ ma thĩ ĩno na megũthira ti ma ihinda inene. Na rĩu on to some very sad news and sad tragedy ĩrĩkĩtie gũtũnga one of Kikuyu Mugithi artist mũini ũrĩa ũĩkaine ta MK Theru sadly and unfortunately nĩarĩkĩtie kũhĩrwo nĩ mũciĩ wao. Their house sadly caught fire na it burnt down to the ground na kiumbũra aciari ake marahonokire cerera. And in a video shared nĩonanĩtie the remains or what was left of their home. A very very sad situation na ũndũ ũtigĩte ya Kenya na mafans magĩcakaya nao na njĩra nene mũno na tũkamahe pole citũ. May they rise again. Pole sana kũrĩ MK Theru.